Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri umuthi turi guku mwena wa Limuru Kiambira. Ni muthenya munene muno, ni muthenya wa uhiki wa mundu gwitwo Bishop Ngaruiya Senior. Na nikio tukiri guku muthenya wa umuthi na ni twarikia gwikinyia ground na niguo maundu magitarie andu no maragethi na mbere na gwikinyia mwene uria ni urakiona harigo niguo entrance ikiri na wagiuka uguo haha ni hare heragwo walking down the aisle nika mumita mukaga uguo niho haha muhiki agukorwo akingirira ngucira ni mwena uria ungi ni haha uguo niho muhiki agukorwo akingirira akorwo agithii ngina handu mwena uria ungi na maundu ni mathaka guku uguo muno makiria andu maragethi na mbere na gwikinyia kwa ihinda riri nikio tukiri haha uguo mwiroreri ririkana ati mundu gwitwo Bishop Ngaruiya miaka ta iri uguo kana mwaka umwe na mathiko mathiangu uria wakiri mutumia wake ni akorirwo akihuruka na riu ni akorwo kana muthenya wa umuthi ni ararikia ukorwo akigwatira mwendwa ungi niguo tugukorwo tugikuonia muthenya wa umuthi mwiroreri wa Gikeno TV kuguo ndugagithiore mitambo no korwo urerorera video no ukiri mwena wa Facebook ririkana gutengera kuri gwa YouTube nigetha ukorwo ukirorera igongona riri kiriri yothe tuona kahinda nitukorwo tukieraniria na andu maigana na akanitha wa Bishop Ngaruiya nigetha magikorwo magitwira maraigwatia Bishop wao ni arathi kwigwatira mutumia kana ni arathi gukorwo na mwendwa mweru muthenya wa umuthi. Atumia akimona mari hari uguo marikitie gwikinyia kwa wingi angi no guka maroka haha uguo kairetu ni gukunjari ni waya hagioka imugeithia andu tu mageithiei no aya ni marikia gwikinyia ni gutwira ritwa riaku Naomi Njoroge. Ndio. Nimekuja harusi ya our Bishop. Bishop. Yeah, we are very excited. Wow. Yes. Thank you so much. Na wewe je? I'm Hannah Patrick. I'm happy to be here. Nimekuja kwa harusi ya Bishop. Na mwenye anataka kuoa. I wish na wawishia well. Unawishia well? Wow. Ulikuwa unajua bibi harusi? Yeah, namjua. Wow. Yeah. Sasa kanisa yenu umepata mom. Yeah, tumepata mom and also dad. Na also dad and a sister. And a sister too. Yeah. Wow. Nikio twagioka muthenya wa umuthi atukorwo tugi celebrate na inywe. Itiguo? Karibu sana. Asanti. Acio no amwe aria maragethi na mbere na gwikinyia thini wa uhiki uyu na ni uhiki muthaka muno makiria ni urakiona kana magemio na maragethi na mbere mati marakirikirira fiu na kuringana na report iria ndakorwo ngiamukira ni ati muhiki ni arikitie kuma kuri mwena wa Gatundu na msafara wa ngari cia muhiki ni guka ukite koguo kwa ihinda oro riothe no tukorwo tukiamukira muhiki tukorwo tukidance tukorwo tukiina yes mwiredi ndukakithoithiore mitambo ikara oro hau uguo nie njitagwo Triple M Favored. Thank you. Yes, otogo ndakorwo ngikwira mwirori ni ati ni tugukorwo tukiaraniria na ashirika a kanitha wa Bishop Ngaruiya makorwo magitwira hihi ndeto ino ni makenetie ukorwo makigwatira a new mom thutha uria urariho gukorwo ahurukite tugukorwo tukiaraniria na mutumia umwe wi haha ngwenda ukorwo ukigeithania arafu twire ndeto ya muthenya wa muthi uramigwate Ni ndina gikeno kiingi kwa maritwa njitagwo Jacinta Wanjiru kana mwalimu wa Sunday School, Junior Youth, turia tunini, Bishop ni wakwa. Na nie gikeno kiria ndina kio nikihotete ngoro yakwa ni tondu mam ni turagia na mam mweru uguo ni ndiraigua ngicokia ngatho na ni ndiraigua hotetwo ni wega ucio koguo ni ndiramwelcome as my mom. Ni tondu ona mamu ucio ngitwari hakuhi muno nake koguo riu ni ndirona ni aracokire on behalf ukenda gukorwo ukimera atia ni ngumera atiriri ati tuthie na mbere na kuhoera mucii uyu wa Bishop ni tondu saitani tigukena akoragwo mukenu taru uguo ni murakaru no ithui ni tukenete muno na ni turaigwa tugicokeria Ngai ngatho na ni ndikiri na Bishop Bishop ni wakwa na ni turutithanagia wira nake
ni ngoragwo ngerera twana turia tunini kuma twi tunini twi kanitha ria mukuru nginya tugioka uyu mweru ni ni muriithi wa ciana icio nginya igatuika amayuthi manene makathie na mangi makagia na makagĩa na mĩciĩ koguo nĩ ndĩ na gĩkeno kĩnene hotetwo nĩ gĩkeno kĩu mũno koguo mũthenya wa ũmũthĩ ona nĩ ndĩrarigwo nĩ atĩa rĩu no gweterera rwĩmbo na mũhiki agĩũke nĩguo tũkorwo tũkĩmwamũkĩra kwanja ndĩharĩirie na rwĩmbo mũno ndĩ mũkwaya nĩ ngũmũinĩra nĩguo mũno thengiũ mũno rĩu tũkwenda kwaranĩria na mũrata waku ũngĩ haha onake akorwo agĩtwĩra hihi arauga atĩa. Thengiũ mũno ũka geithia mwĩroreri marĩtwa na mũthenya wa ũmũthĩ. How do you feel? Asifiwe Bwana. Kwa majina ni Lydia Kego, ni ndĩ mũhonoku. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na gĩkeno. First nyumĩte kũrĩa kanitha wa Kĩmende ndungataga Archbishop Ngaruiya na ndĩ mũtumia wa Elder Kego. So mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkenete mũno twetereire ũhiki ũyũ tondu twina chance ĩngĩ ya gũkorwo twina ũhiki mũnene. Nĩ tũrarĩ na mami witũ ũrĩa Ngai arendire na ithenya rĩu Ngai arenda gũtũcokeria mami ũngĩ. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ akenu mũno twetereire mami ũyũ wa kĩgongona na nĩ tũramenya makinya marĩa tũratwaranĩte na mami ũcio ũngĩ mau nĩmo makinya marĩa tũgũkinya ũmũthĩ. Nĩ twĩharĩirie mũno na rwĩmbo koguo nĩ tũrahoya Ngai wa muoyo tũrathime tũgĩeterera mũhiki na nĩ tũrahope nĩ gũkinya arakinya mũhiki ũyũ nĩ tũrawetereire. Koguo mũtumia ũyũ tũramwenderia maũndũ mathaka mena mũthuri wake na nĩ tũramenya kĩgongona nĩ gĩkwagĩra tondũ twĩna mũtumia na mũthuri a kĩgongona arĩa Ngai witũ atwende. Mbarikiwe sana, wedding poa. Asante sana. Asante. All right. Methimeni ũndũ wa rwĩmbo. Yes, mwĩroreri acio nĩ ashirika a kanitha wa Bishop Ngaruiya. Nĩ ũkiona atĩ nĩ makenete nĩ gũkorwo makĩgĩa na new mom kũringana na ũrĩa wagĩkoretwo hau kabere. Ũyũ nĩ thutha wa the first mom gũkorwo ahurũkĩte na toguo arakĩigua rĩu nĩ atĩ rwĩmbo kana sherehe nĩ yakorwo ĩkĩambĩrĩria. Rĩu gũkũ no rwĩmbo wa mũira tweterere gũkorwo tũkĩamũkĩra mũhiki witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo nĩ Lead Digital na tũrĩ hamwe na mũndũ gwĩtwo Triple M Favor. Yeah.